Thikũ nini tu thutha wa majaji atano a igoti-ini nĩo Jairus Ngaah, George Dunga, Profesa Joel Ngugi, Teresia Matheka na Chacha Mwita kurekereria itua rĩa atĩ mihang'o yothe ũcenjia wa gatiba kũhetũkĩra BBI nĩ mũgarũ na watho, rĩu mawoni ma mũingĩ ũndũ ũmwe na ikundi itiganĩte matirahũa. Kuringana na gikundi kia Linda Katiba kiria gĩtongoragio nĩ mathitangwo gatagatĩ ga atongoria angĩ, mũruti wothe wa wĩra wa thirikari wekuruhanire na mihang'o ya kuhurira riboti ya BBI ndebe nĩ abatie gũbutwo na gũtacukirio makinya ma kiwatho. All state and public officers who violated the constitution and the law and used taxpayers' money to promote BBI should immediately be sacked, prosecuted and surcharged. Makiaria na andĩki a mohoro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, arũgamĩrĩri gĩkundi gĩkĩ na aria makoretwo makiregana na riboti ya BBI kuma kĩambĩrĩria, maugĩte no mũhaka mũndũ wothe atĩe gatiba ya bũrũri. With the CEO, the president, must submit themselves to constitutionalism. Maya magithiaga na mbere muikariri gĩtĩ wa kamiti ya IEBC Wafula Chebukati nĩanĩrĩire nĩ megũkorwo magĩthiĩ igoti-ini gũcokia cira riko wa maũndũ marĩa marahutia IEBC itua-inĩ rĩa majaji aya atano. And we shall be getting a briefing from the lawyers during the week. Because of by-elections tomorrow, we shall not meet. Perhaps we will meet on Wednesday. And we are looking at the judgment only insofar as IEBC matters are concerned. That's what concerns us. The issues of quorum and all the other matters related to the commission. Na muikariri gĩtĩ wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte we ndanaiganĩra na itua rĩrĩ, ĩndĩ nĩ megũkorwo magĩtĩa uge wa igoti. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru, MC za bunge ya kaunti ĩno nimendekithĩtie cira wa kuregana na itua rĩrĩ rĩa majaji aya atano wambĩkwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tumesema hatutanyamaza, lazima tuseme kuwa maoni ambayo tulichukua kwa watu wote wa Nakuru lazima yaheshimike. Gũkũ Nairobi, gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ciothe 47 nĩ marutĩire rũhonge rwa magoti mũkana wa kwaga kũhũthĩrwo kĩũteti gũkũ na gwatongoria makanitha ngũrani rungu rwa NCCK makiendekithia kũgĩe na mĩario. Na ilituuma sana tulipoona High Court ikifutilia mbali document ambayo sisi tumeifuata kwa miaka mitatu. Kutusi na kukemea na kukasirika haitatusaidia. We have a house anyway. The churches are our sons. The executive are our sons. And they all belong to Kenya. And we must settle issues in Kenya and move on. We term this ruling to be extremely regressive, and we shall not accept that the judges to take us back where we came from. Na kuo mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũrĩ na mawoni maya megiĩ itua rĩrĩ. Thirikari ĩcokanĩrĩre ĩrore mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kuuma point 1 nginya point ya mũico nĩgetha BBI maũndũ marĩa mararĩ BBI-inĩ matigatuĩke atĩ rĩu nĩ hĩndĩ megũkĩũrĩra thĩ. Ruiru ona kũhana atĩa kana gũtari atĩa, no tũrahoya arĩa othe maikarire na arĩa othe megũikara maũndũ mothe magĩcira gĩkĩro gĩgũcirwo makorwo makĩmenya nĩ tũrabatarania gĩcigo gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtũrwo maita onokorwo nĩ matatũ o tũra kũrarĩtwo kana o merĩ nĩgetha mũikari wa kũrĩa wa Njikũ ateithĩke.